Ningero niye no ndite ndagitari wa matuine tondu gutire mundu ahuthikire kundeithia gutiga manike no Ngai wa nguri na kwenda gwake kono ni endaga uti mundu aguteithirie gutiga manike gutire ndie mundu tigo mundu ra wandarire na he handu atahotire gukira tukumugima utegukoma tekuhinga ritho yani ukanyonga manike tukumugima ndio uranyonga atia riu ndugukihuthira maguta na kiga giaku na guoko nona guoko nikuo gutuikaga guoko nikuo kuhana atirikio kiga kia mutumia ugekamura wekamura hinya ucio ugaitika thi ugakoma we ng'aragia oro haria uri we ng'aria ri ugathie thingi ugetwo kuma thi ukira ni mucukani ndirenda kuhenia mundu tondu ugetwo mucukani ukira urero ate hindi iyo ukira uthira kangi ukira uthire ngirita ni mwarikio kome agwita ugikona ngari handu mwena-ini guku Kenya ikarite mwena-ini ndirauma handu na cicio ikunekitwo mundu ucio either akona muhiki kana akorwo ni manike aranyonga tingathiti arathoma ngathiti ithomagirwo mwitwi mikawa-ini kundu mundu aretia ona ringi no andu aria wona ringi twi kanitha-ini thiini tha ukona neiba kanitha itari nduthu ukagua thikio na ikara muno athie kunyonga manike ni mune etago akero hike kiroko taru wena miaka 30 wena miaka 20 kihiko-ini na 24 hinya waku thiaga uthirite ukinya miaka 50 urathirita remwe ugakua urathio werekeire kahuri ukinya miaka 70 methiori ni yukire merimu ino yaragwa ni andu yokoro-ini mundu wa muthuri no akona ni ethaka na handu ndio raga andu akuru nginya bagathio fulana thiini yakira fulana thiini tatumikara ngona mundu na fulana thiini riu ucio ni kahono kaburi aramis na mathia mathiko-ini muno andu acio Nenda kugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabira itu ya muthenya umuthi ni Gitongo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu tukuragera tabira cia gutara gukuonia njira ona ningi cia guguthomithia nigetha umenye uturo uyu tuikaraga ni ubataraga kuiga wega na ningi ona hinde mathina moka ni wega kwiyumia nigetha hote guthi na mbere na rugendo twagucokeria ngatho cia mwanya tondu roko tugitunyita mbaru na gutusupport na njira ya comment na gusubscribe na njona guthi na mbere kugituma moni ngurani nigetha gutigira ati ni twakora kuma gikiro kimwe ginya gikiro kiria kingi tugagucokeria ngatho cia mwanya umuthi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Stanley's Haven kundu gwitagwo Murang'a town mukuyu uri mukawa kundu kwega kundu kuhoreru wega kundu ngira igongona ria kuri uhiki uthoni ona kana magongona maku ma family kwina swimming pool kwina kundu ungiuka nigetha ukorwo gi camp kwina kundu ngire cia nigetha cituke cia guthakira no uke wikae na family yaku guku na ni kuri irio cia mihiriga ngurani no igakorwo gicera muko wa Stanley's Haven nigetha ukorwo kimenya motungata bana makuharagiria ni tondu aikorwo na kundu retha gwa guthi kuhuruka na family na arata aikorwo ni kwenda guthi mwena wa Murang'a ni Stanley's Haven Murang'a nigetha ukorwo giteithika ni twirega gukurehera rugano rwa muthuri na mwanake munata witu atwiraga challenges iria koretwo kigera ni tondu wa kindu gitagwo masturbation ino tuiga kunyonga manke na agitwira challenges iria cikoretwo enacio na agitune mathina mana makoretwo meho na tukiota kumuthikiriria na njira nene muno na agituhe rugano rwake na andu ingi ni makoretwo makiyumira makarehe maoni mao ngurani megie topic ino twarario horo wigi masturbation kana kunyonga manke ono muthi ni ngwenda tugie na follow up nigetha tumenye kuma haria twatigiriire nginya hau tukinyite no tugwika nigetha tukorwo tugetha kiumo gia thina uyu ningi tuko tukimenya hi tungihota kuhonia thina ucio no ni wagagurikania ngure ni ati tabari no irugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda itagwo New Day Housing Limited ani endia abroti guthi na migunda guku bururi-ini hingo cio tukwiraga ni atono guthira mbere gutirira ni wega wigire ka froti kana uge na mugunda ni tondu wage na mugunda guti mundu mukaharana nake ni mari na abroti ci kundu gwitagwo Jos Kadofo-ini kilomita ya 10 tu kuma barabara ya Kagundo ici ni abroti cina kundu kwina mai mabarabara makanitha mathukuru kundu ngiota gwaka kana urime na ningi abroti cia kundu kuhoreru wega nigetha ukorwo ukiona kundu gwa guikara wega broti ni cia migana wa 40 by 100 na broti icio ithagia ciringi 500 muthenya umuthi marendia 460 ni wega macio nigetha ukorwo na ugi makiria yoro ngithi na mbe ukorwo giteithika ningi ni mane mugunda kundu ngurani nemwe wakuo ni kundu gwitagwo Garissa Road kundu gwitagwo kilomita 5 kuma mwena wa Mwiki na mugunda ni hutitie barabara na no wa petrol station oro ikairo milioni 1.200 na ni wega ukorwo kimacia nigetha makorwo magigutarira
nigetha ukorwo ukimenya hihi ungenda kuonjorithio ungenda kuiga mbeca ciaku ku hihi ungikorwo ukiga na njira ihana atia macerere haria Garissa rudi mwena wa Thika gatagati ga Shell petrol station Total petrol station Mco Plaza gorofa ya keri room 206 nigetha ukorwo keni hamwe nao na namba cio cia thimu tukwete hau nigetha ukorwo keni hamwe nao nigetha ukorwo ukigira ngundu kana ka froti maica maku mariki magukorwo magicenjia no thina mbe ukorwo ukigia na mahinda mega otoguo ndakumithia mugeni witu narikite ukorwo hamwe na ithui ke tumunjitoge nigetha tukorwo tukianiria tuthie na mbe na kwenjenjera uhoro uyu karibu sana gakunyita ugeni nigetha witikire ukorwo kiania hamwe na ithui na mundu itagwo Mwash kana Mwangi twi nake hihi Mwangi wi mwega ndi mwega muno horo wa matuko ndi mwega biu ndukire okuo wega o wega ndukigeithie eroreri ukimere uri okuo mwereri wakwa o haria hothe uranjirorera wi Kenya ona kana nja wa Kenya ndakugeithia muno ngeithi cia mwathani ngwire wamukire ngeithi ciakwa ndi thiini wa mwathani ni ndi mwega o kuma hindi turigite kurehe tabarira ingi oro haha uratwirorera njitagwo James Mwangi nguririkania ringi na ndigwagwite na ndigwite na backslidete ni Jesu ni mwathani ngoro-ini yakwa ndi muhonoku na ndi mukure na ngathire na thakame yake riu mahinda ni maya ngwamba gucokeria Ngai ngatho tondu wa mweke ungi mweru chance ingi ona mweke wa gutuhengere kiikaro giki turi nigetha twaranirie nawe nigetha twaranirie tugerie kumenya uria tuguthii na mbere na kurua na mbara ya masturbation tondu murimu uyu ni uthinitie andu aingi muno bururi witu wa Kenya na nja wa Kenya hi ona ngwenda twambiririe haria twambiririe tukwira atiriri kuma tweka tabarira ya andu aria maranyonga mankiri hihi ni kugite na response andu mekura hihi ni makoretwo na thina uyu wa kunyonga manki andu aingi muno ni makoretwo ni marespondire o kuma muhindi uyo twagikire show iyo na matingitarika ona mo andingi maririkana na andu ni maranyonga biu andu manyongete biu andu manyongete ni ngwira gokareka ngereri tondu ndiro andu maranyonga biu andu manyongete biu matekurora riuwa ona hena mutungatiri anjirite atiriri ati hena arari seminar nathi seminar ati hena muthuri uramuri anyongaga nginya akaringika akanyonga nginya akaringika we mwenyewe mundu akinyonga mankire kiu ni kihiko gikoragwo kinyitanite gia saitani ukoragwo kunyitanite na manike ndukanahikanie ndukanagia na meciria mangi ma gutura guku thi tondu ni kiko gia saitani na mundu na gukoma na maroho saitani ani na hinya waku wo ciari hinya waku wo ciari niguo gigakoma na mutumia waku mugikahuthira mwakomania muthondeke ciana mukenere kiko kianyu nginya mugatigithania na gikuo koguo right of passage number 3 ikoragwo endekie gukanjwo ni saitani na maita maingi muico wa saitani ri muico wake ni gukuraga ni gukunina ndakoragwo na bata nawe ona hanini riu andu aingi ni makoretwo magicomplain andu aingi ni makoretwo biu makinjariria angi ni makinyete muico andu maroiga atia andu maranjira maundu macio mothe ndamataririe hindi wengi hacu-ini ino ri mothe gutie kaundu na kamwe ngwite nimo mareka nimo marahitukira no mena me category itiganite na andu acio ti andu ahuthu na ti andu marorora guku matauni-ini ni andu working class ni amanyonga manki ni andu othe aria manyonga manki kuringana na response ire ugite nayo response ire ngiaga nayo ni ngite nginya na age ni age between kuma miaka 13 guthii haria miaka-ini 20 age ya puberty age ya adolescence acio nio makoretwo yambagiriria haria form 2 na kuri na irathi nini cia andu angi maranjira kuma magi maroro hau uguo kuma form 2 muno niho maingiragirwo ni undu ucio mundu arikia kugima araingira form 1 mundu hana tarathi kwimenya uguo hau niho andu mambagia kunyongera manki riu andu marari utuku na muthenya gwikate ndenda kuhikania gwikate undu uyu ni unjikire u ndingihota kwira mami na baba ndingihota kwira andu akwa riu ni ngenereire Ngai tondu andu ni maretikira kunyumburira undu ucio nie personally tondu ni marona nima nimo ndiraria nima ningi riu nie no ndite ndagitari wa matu-ini tondu gutire mundu ahuthikire kundeithia gutiga manike no Ngai wa ngurire na kwenda gwake korwo ni endaga riu ti mundu aguteithirie gutiga manike gutire mundu ingi tigo mundu wa ndarire na he handu atahotire gukira toni riu ni ndwaritwo ikiro ciothe cia uria twaraga mundu nginya mundu nigetha akinye nginya guko mitaratara ire yothe thiaga kana financial kana giko kia meciria uria ungihota nginya kurwa na giko gitago filth attitude njuru macio mothe ni hitukirio kurimo nginya ngakinya ngekira gaturumo noti-ini ciakwa andu rari nao marakwira hihi marau confirm ira maundu maria twaririe ni mama gutire kaundu na kamwe marauga ni ngwite ona kamwe in fact ona ingi maeroragira show
maremo nĩ kũnja magakonya kũnyitana thimũ merogera show ĩyo magathi magecokera makerorera show kuma nginya zedi makigwa nĩ marenda kũnyona na ingĩ matinyotokaga tũtonanĩte physically rĩu na tũmena kũrĩa marĩ me kũndũ gũtiganĩte kũndũ kũingĩ angĩ me mĩhang'o-inĩ yao ya mũthenya angĩ nĩ matuĩkĩte desperate tayari angĩ matihota nginya kuma nyũmba angĩ nĩ mathamĩte nginya ihiko-inĩ tayari kwĩna andũ maranjĩrania taũ ũnjĩraga kũnyonga manikĩrĩ stages stages cithiaga ate stages icio ta njokerera stages ciayo rĩ kĩambĩrĩria kĩnene mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ wa gatatũ ũkoragwo wĩ strong mũno na nĩ ũkũhota kũnyonga mankĩ nginyagia ũtukũ mũgima ũtukũ mũgima ũtegũkoma ũtekũhinga ritho yani ũkanyonga mankĩ ũtukũ mũgima hĩndĩ ũranyonga atĩa rĩu ndũgũkĩhũthĩra maguta na kĩga gĩaku na guoko no na guoko nĩkuo gũtuĩkaga rĩu guoko nĩkuo kũhana atĩ nĩkĩo kĩga kĩa mũtumia ũgekamũra wekamũra hinya ũcio ũgaitĩka thĩ gwĩkamũra hinya ũcio warĩkia gũitĩka thĩ rĩ rĩu ĩyo ndwakĩrĩkia ta ũrĩa ũngĩarĩkia na mũtumia waku ũgaikaranga rĩngĩ mũndũ akoragwo nĩ gĩtoro kĩirũ gĩtoro kĩritũ mũno ũgakoma wĩng'aragia oro harĩa ũrĩ weng'aria rĩ ũgathiĩ thĩngĩ ũgetwo kuma thĩ ũkĩra nĩ mũcukani ndirenda kũhenia mũndũ tondũ ũgetwo ũkĩra ũrerwo atĩ hĩndĩ ĩyo ũkĩra ũthiĩra kangĩ ũkĩra ũthiĩ rĩngĩ rita rĩmwe rĩki ũkome agagwĩta indo ici ithekagwo ndiratheka nĩ tondũ wa Jesũ wakwa ndiathekaga ndarĩraga maithori ũguo ndandĩkaga ibuku rĩa Odeka I have stopped it rĩu ũgakoma rĩngĩ ũgetwo no andũ aingĩ ikoragwo ĩ mbara ya Ngai na Caitani ũmenye Ngai aikaraga matu-inĩ gũkũ thĩ nĩ roho mũtheru ũrutaga wĩra koguo rĩu hamwe na Caitani aikaraga thĩ andũ matikarigane atĩ Caitani atĩ kũndũ kũngĩikara atiga gũkũ thĩ nĩekũhota nginya kwĩrehe kũrĩ we direct koguo egũka akũataki karĩngĩ ona gũkũ ndirauma gũkũ na nĩkuo ngũkoma na nyumĩre kũraihu ũguo koguo gwĩka nginya rĩu kĩroko ningĩ ũgĩthiĩ gũkĩra kĩroga gĩkaringita rĩngĩ rĩmwe nginya ũgacererwo nginya nĩ gũthiĩ nginya wĩra nginya thukuru mũndũ nĩ atĩra so addictive nginya kwĩna andũ maragera challenges icio nĩ biũ nginya kũremwo nginya nĩ gũthiĩ wĩra nginya gũkua maguta nginya gũthiĩ namo wĩra-inĩ nginya bafu ũrakua maguta ũthiĩ namo wĩra-inĩ gwĩka atĩa nĩgetha rĩu wakira kiro hinge mĩrango ya wabici wĩrĩkĩrie mĩhuko ĩno tuonaga ĩkuĩtwo no ikie mũhuko ũguo ũrute maratathi ũkore mũndũ nĩohete tũmaguta thabuni mũnungi wega kũrĩ angĩ mahũthagĩra kwĩyũmia kĩga kũrĩ angĩ me introduce kĩũndũ-inĩ kĩu na kwĩyũmia kwĩhihinya tu nyamũ ikarũga tondũ nĩ kanitha ũyũ wa Caitani wĩna irathi ciaguo we ũrĩhũthagĩra maguta we ũrĩhũthagĩra gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra indo ngũrani nĩ ta irĩkũ andũ mahũthagĩra ta reke tũci discuss kĩndũ gĩothe kĩnyoroku no kwĩna category ĩngĩ ya andũ acio nĩ makoragwo mena hinya mũiganu biũ atĩ nĩ ekwĩyũmia kĩga gĩgĩka akĩhihinya ũguo tu gũkĩhũma rita rĩmwe hinya wake ume mekuo gũkĩhihinya kũrĩa maguta na kũrĩa kũhihinya kĩga gũtekũhũthĩra maguta kũrĩa kũhihinya na kũrĩa angĩ kũgũra kĩnyamũ gĩkĩ gĩa thitima ici cirathondekwo nĩ tekinoronjĩ ndiũ kana nĩ Samantha kana ciĩtagwo atĩa ũmenye nginya Samantha rĩ nyamũ icio cia thitima icio ciragũrwo ũgakoma nayo ta mũndũ rĩ nginya Samantha ĩyo no masturbation tondũ nĩ hinya waku ũrauma na ti mũndũ ũcio no menya no mũtingĩaria nayo ĩno ndũngĩmĩandĩkĩra message ona twiga atĩ tũragũrwo mũndũ agakorwo enako kega kau nĩ masturbation nĩ kũgeria na nĩ gũcenjeria ũkoragwo ũgĩcenjerio kĩrathi na Caitani akora ke ngũhũthahũthĩria wĩra wa guoko ke ngũhũthĩria wĩra ke ndakwenda mũno kahũthĩra mbia ciaku gathiĩ kagũra kau arathia agũtwarĩte ngathĩ agũthũkĩtie nĩgetha nginyagia meciria maku conscious na subconscious manyitane ũgũrũke hihi rĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyonga maniki nĩ ũthũkagia mũndũ tũige irathi tũiga indo iria imwe mahũthagĩra nĩ kũrĩ stages ta tũtarĩrĩire rĩngĩ mũndũ ambagĩrĩria ũgathiĩ ũkũrĩte atĩa mũndũ ambĩrĩria ndakoragwo nginya na irĩtu aingĩ meciria-inĩ tondũ mũndũ akoragwo na thĩ ya kũiga irĩtu rekondi cia irĩtu kũnyonga manki na irĩtu nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe koguo the more ũrona irĩtu magĩgũkenia gũkũ thĩ the more ũratuĩka attracted kũrĩ o nĩguo ũramaiga meciria-inĩ maku koguo okorwo nĩ ũmũthĩ ta mũthenya ta ũmũthĩ airĩtu ũrĩa ũthacemania nao mwarĩ itherũ nao makũgucĩrĩria ũmũrekondaga handũ meciria-inĩ maku ũgakorwo wĩ nake arabu gaka no nginya thindĩkie nako ũkũrĩkie nako atĩa ndũĩ nakũu mbere nĩ wekaga ũndũ ũcio koguo rĩu ũgũthiĩ karehwo nĩ mũcukani karehwo atĩa
gakureho ni mucukanire meciria-ini ugakorwo tari uhingite maitho guo ni urona niko ni urona niko kareho ni mucukanire ure urehero ko ubangiro nginya ure gukambiriria nginya ure gekukamba nginya ure muku wa nginya urikie nako mwena uri ongire gakoragwo gakirota kiroto kiuru ni muconnectira nake na nikio ndo mathoma manyonga manki na magucagiria iritu na njira imwe nene muno watuika attracted na mwiri takunenge namba cia thimu mwage chance ya kunyona gacaina nake handu mucie cie ndeto icio na especially ndeto cia sex na maundu macio mwiri tu ucio wa thimu atigana nake agicirege neona husband material we ukinyonga manki nake mwana uri ungi akoragwo akirota kiroto kiu ya gukomo nake acio ne uigwa ni maruga ni mararota na utuku he mundu ukoragwo akiruta wira ucio handu hangi their spirits koguo na mwacemania nake hindi ngiri ni okaga kwira hey I dreamt with you akana muno gukwira ndararotire nawe ugeka I dreamt with you doing something gwika uguo hindi wekaga undu ucio nake riu mugathi na mbere koguo hindi ria warehe meciria make maku kuri we ugika undu ucio nake nake akoragwo mwena uria ungi umunyitete umwatakite ustuku taguko ona ngitho message uri gatiriri hena muri gatiriri I think everyone went through that including me ku andu mara confess ati ni makoretwo makinyonga manki fiyo ena mudiga atiriri hena mudiga ati ari korwo wateithia andu ingi muno tondu andu ingi muno ni makoretwo makigerera maundu matahena mudiga atiriri mimi hata ni repoteza state ya madem but my feelings toward girl is resuming to ni arageria gutiga ni riciumaga no ni tikaga time ni kahinda kanene ndugametarire ati mwaka mwe mwaka iri ni go take time uyo ni riku ni time ya kwima maundu gutigana nao permanently gutigana na youth permanently gutigana na indo ici ya guthuthira no na nyimbo cia muthungu nyimbo cia wendo icio no nginya utigane nacio permanent eternally tene na tene utigane na ahiki ona kabotu magwete muguruki utigane nao ni taru nginya ahiki ndametaga nginya ndamagwithanagia nginya thi komo gwithania atia yagoka ngona bibi riu ni ndiganite nake riu nake ni hindi too much nginya riu ni hindi nginya indo ciake ndiraria riu na mbere ahiki nio mariaga arume riu ukona na watiga shaitani riu akamarehe na indo akamarehe na indo riu we no urarutaga na watuika ngati nigetha utie kumawini riu makambia ukagarwa ni shaitani riu shaitani ni kuigora igago nio ahiki ni nginya ugeto nyumba weto nyumba ni guthi kumatungata weto nyumba ukingira murango ukahimbirio maundu maria riu urekaga mbere we riu ni morekwo nginya gukumagaria gukurira taxi maundu macio mothe riu nona ni agarurani na shaitani we uraugite ni watigana nao akwanjia gukurehera riu nio maragwetha nginya request nginya thimu-ini ndarakoma ari ku nginya mbere ya Adamu obito ndarakoma we ureciria atiriri shaitani na mbuĩ ni mukuru tathikiriria wena muri gatiri I once dated a guy na hakuona nifikisha climax I started kunyonga and finally I dumped him currently I don't love anyone because I'm so addicted to it hii kitu kuacha ni ngumu haki hiyo kitu kuacha ni ngumu ati andu maraiga ati tathikiriria mundu ngiraiga my name is who I'm going through your story since I started since 2012 yes. Until now I'm in marriage but I have never stopped masturbation how can I stop doing this please help me and I'm a worship leader in our church yes kata group area nene in fact na ndora marespondete kuma hindo twari show ine no I think 90% me kanitha andu maranyonga kana me maranyonga kwanja thiini hara gatagati nginya mena tuturwa riu aranjira riu ni kanitha gwitu ingimenya kana ndaingato gwikate ngamera ni Jesu matari tondu riu we uranyonga manki na Jesu nginya maundu ta manda akoragwo namo tathikiririe gaka sure mimi nimejaribu kuacha lakini siwezani please I really need help nilianza nikiwa form 4 mpaka saa hii nikiwa kazini huwa najiuliza nitafika home saa ngapi naomba usaidizi nimechoka sana ucio ni addict yani nginya ewira-ini no ime wira-ini ngire kioro na ngari ungikona ngari handu mwena-ini guku Kenya ikarite mwena-ini ndirauma handu na cicio kunikitwo mundu ucio either akona muhiki kana akorwo ni manike aranyonga ti ngathiti arathoma ngathiti ithomagirwo mwitwi mikawa-ini kundu mundu aretia ona ngathiti mundu endaga kuoneke na ngathiti kundu uretia uguo wina kinya thoguo no ngathiti no korwo ngari citwara cipakitwo ku barabara-ini either ikoragwo na muhiki either mundu uraganira mundu thimu-ini namba 2 andu mararikanire muhiki na mwanake namba 3 mundu uranyonga manki iria nyingire cia kunyonga manki karikio kamerumi ogekira safi na ndagika cia kuona mutino na uferese iguru muno na ndore thahu aki hiyo kunyonga manki ilifanya nikosane na my boyfriend aki because person he can't stand kitu inakuanga kama egg plant inachomwa na haisimami ucio ni mundu matigini na mwanake wake ni tondu wa masturbation kayo horo kali wa ma
Haya yani andu maranyonga kunyonga andu manyonga kunyonga na riu mundu ranyonga mankene na muhiki gutire hinde kihiko kiu kingi tona ndirahenia mundu thaa ici mundu ranyonga mankene ici nera girlfriend ambie gwetha tactic ya kumutiga thaa ici kiu kihiko hau hatire tathikiriria aka kage to ni gwendo thikirie my marriage is a total mess because my husband has been doing it since I got married ameshindwa kuacha. It is very sad, I tell you. Neguo na ni riski muno kihiko-ini tondu nginyagia chances nginya cia gwika giko kia kuyuraga suicide ni siguru muno andu aya akunyonga mankire matihota kurekia maundu koguo the more rathi onete tumathina twa mucii mwiko mutana thina wa mbeca nigukorwo gwikwegega mbeca cingihitie cithire mucii wambie kuigua tumaritwo twa mutumia na kinyumba uguo wambage riu kwambia kuiga mutumia kando wanyita na ciana kando andu araigua maroraga na aingi muno kuraga ciana na akoraga ri aingi nginya mena history ya manke ta utathikiriria to uyu thank my big brother for this forum. I'm a victim since 2015 but shida ingine yangu I have also slept with more than 50 different older women than me. I hate young girls. How can I be delivered? Riu ucio riu andu acio riu gakomete nao makiria 50 ri ndona andu akuru arauga andu akuru andu akuru niguo twaraga mundu iyo ndikire suga mami tondu kiria areka ri mbere yake ngucania akoragwo na iritu anini muno na ndirakura nginyagia utembeca riu ni urenda guthi na mbere na gwika undu uyu koguo andu aya akuru ri mena mbeca cia gukuiga ucio ndiramenya category ni ya kuigwo obviously mundu mutumia mukuru ni ethete. There are different categories. There are different categories. Which are these categories? Categories cia airetu ari kare akure acio matire mbeca acio no marabatara kuria koguo acio andu ni mameheragira tondu wewe unabatana ki sexual satisfaction wewe unabatana mundu uyu umugurire brot kana muhaka kana migunda kana ki no hara migura iguru acio arauga ati ondari ritwa riu ondari raingira ni kuonania andu aya ri already ni andu mena mbeca makamowin akumasatisfy niki kige yaku mahau soul ties o wakoma na mundu ukagio ni soul tie wakoma na mundu ukagio ni soul tie ukakoma na mukagio ni soul tie koguo ungigwa no hatigana na andu ale 50 ukomete nao riu kunyonga manki andu ale all the 50 ukomete nao othe ni uri hota guthirukana nao ukinyonga manki uri thirukanaga nao atia riu uri moya spirit ini atia ta tutaririe be practical riu ri uria mwakomete nake no uria wothe ekire inagana yarutire uria mwambiriirie mwikarira gitanda mukiria maundu macio mothe mugwika hidio he kora kinyonga manki na kida gikone gwiciria ureciria iyo ni strong muno kunyonga manki no nginya ukorwo ugikoma na mundu ungi handu hangi mwena uria ungi ndugikoma na mburi kana ati ng'ombe wonire ng'ombe ona ungitura urenda kuga atiriri taru thaisi ayako ni kunyonga uranyonga uguo kimwiciragia ukanyonga biyo ucio nginya akiaragia uria wothe ugire na andu akunyonga manki ni makinyagira muno ahiki ari active ta especially ta makahaba na uguigwa ati ikamba ri hana ikamba ri active tondu mundu ukunegena mundu kugamba mundu gukaya mundu kuga ni ukunjuraga andu akunyonga manki maigaga ciugo icio thiine wao ni ukunjuraga ni ukunjika ABC hasa we kinya hau ciugo icio nicio andu akunyonga manki makoma makenda ku record henda marathi kureiretu otherwise tikiko makoma makienda ti wendo makoragwo makena bata naguo ona ti kuriyo makoma makenda kuriyo kana kiuguo makoragwo makenda ku record meciria-ini mao kaundu kare aiguire nigetha kakamuteithagia mundu ndoma ti mundu tinagia nake tau ngithi ukomena mundu na kirite ki ucio ndungire watigana nake turu kugamba uku kura ku motivate naki kura ku motivate meciria maku na nikio nginya literature ya pornography ri iteithagia andu aingi tau andu aingi a pornography tukoretwo nginya tukiria nao ri ekiraga thimu mbica wa kamerorera na agekira mugambo nigetha athikiririe mugambo meciria-ini make nerorera na maitho mbica hindi arerora niki areka riu kwirorera ni kwirorera giko ni meciria na maitho mone nayo mugambo ugambe umuthuthere gwika atia umuthuthere meciria-ini riu saja na kina mundu mothe charge na kiri akoi iguru muno oke akirikia tondu kindu kiria kina bata ni kurikia tondu saitani riu ni ayite kihiko haria neire ndera bata nawe endo tu gukurikiria endo gukomia kaburi-ini iyo niyo hatima yake na gukomia ri nginya mathiko nginya tribute gatire githomo hau athomire ki tondu andu aya ni andu nginya oge muno andu kunyonga manki ti mundu nyonga manki uraita mata ati zuzu aciari toguo ni andu aria wona no biu na ni andu aria nginya Ngai endete angihuthira acio ni andu a Ngai na kiorona me guilt mundu wothe urigwa ni anyonga manki ne guilt ucio ni mwana wa Ngai yani na toruto uriga 90% andu makwete mai kuhura thimu nene me kanitha-ini ni moe kanitha koguo ona ringi no andu aria wona ringi twi kanitha-ini theinie tha ukora neiba kanitha itari nduthu ukagwa thikio na ikara muno athi kunyonga wariki
nä må nä etagwo akero hä ke kä roko å kero å njä rire kä roko wä ra ihenya å njä rire wä ra ihenya kä roko å kä okaririkania å kä ro nä må gambo å njä rire kä roko wä na ihenya å kiuma å thi kanitha kä oro gä kä gä a gå kå to nginya nä gä theru nä gä a gå buracore thiå rä kangä rita nä må cokete umä te no maitho nä macenjagia må ndå å cio niä maitho nä macenjagia magatunä ha må ndå å cio nä arä kie å guo rä u kä oro ndå gå cånga kä ndå kä rä a andå acio mekaga nä maikaraga må no ona ta rä u babu nyingä nä tå menyaga nginya andå a babu andå arä a maikaraga babu må ndå å taremagia mabuti babu ona ndagä ka 15 å gä kä nina å gä kate na må ndå anina ndagä ka 30 na nä gwake orä na nä å gå cerete na må renda kuma tau babu å ngä tarä ria må ndå atä babu nä waikara ndagä ka 15 ona nyingä må no må ndå aingä te babu må ndå å tarutaga mawä ra mabuti må ndå må theru tawe angä ka atä a babu gå itä ria maä kuma hatombo-inä maikå rå kä aume rä gä na ume na nginya nguo å kona må ndå nä araikara babu må no ĩni nä kå rä kie ona mathia mambä rä irie nä getha mbä ahiå he mwä rä nä getha maä marä a mahehu rä no mena wahiå ha mwä rä nä getha nginya rä u å kä ohore ngwä cio aingä mathiaga babu mageconjoma makamba makarä kia manä magacoka magethamba magacoka rä kä rä ngä rä må ndå agä kamwe rä u ningä å gecokera ithaa rä gathirä ra babu å rä coka kå ririkana kå rä a må tä rä te kana å tä rä tio nginya å butä two nginya wä ra nä mangu is it so addictive atä no nginya å tå me butwo wä ra ĩni nä å gå butwo wä ra raithi må no tondå rä u å rä ikara å gä tagwo å ka wehereire thaa rä ngä waga kå rora thaa kä roko kuma rä ngä 7:30 na wä ngä raga wä ra 8 nä kwa andå arä a nginya rä ngä matarä itherå itang'aire kana athångå arä a matarä itherå mani kä ndä na wä ra waku mani no ä gwä te handå wä må camanio-inä må nene å gä two kana andå arä a wona mena mahenya må no nginya makarigå kå matengerete barabara aingä makorwo magä two nä manike atengerete ehä kä te biå akinye nyåmba ti movie ti news ambe aingä ra å guo nyåmba na ndakagia thitima agamba gå thiä rä kä irie rä u acio nä arä a matuä kä te addicted we å rä onaga mwä na andå gå kå na ndä rakå ria nä andå arä a monekaga marä a thaka må no the most handsome men acio moragaga irä tu mamona å guo acio nä o manyongaga manike kä må ndå kä na marasta ona ndiä ndakona kä cia må ndå atä wä na macuä rä kobi atä kä a Jamaica å cio rä u å gå rå ki wake nä wa bangi ona gå tuä ka kwä na kategori ya andå angä makona rä u manike nä hä ngä cä te må no ndåreke njå rä re bangi-inä njå rä re manike bangi-inä nawe kamå å gå rå ki kwa njogo ka times tutawe gä ci ngoretwo nacio ta ithano cia andå kanja niona ndarä nginya Mathare niä ndä agä thiä kå nyua bangi na njohi excess atä nä getha ndige manike tau niä nona hä ndä yakwa niä ndathamaga gå kå ngathiä kå ndå kå raihu ngathiä tarä Muru ngathiä Naivasha njenjie ngaikara ta wiki tu ä gä kira kiro guo ngero canja nä å ihå rä tie rä u nä å canjä te biå ngatä rita rä mwe tirä å ru kuma hau muthenya ucio ngijohete nginya ngå må ndå å cio karigå karä kä anjäka ngathi na gå kå ikamba-inä ä tu wiki nä å kå nyonga acani na hä ndä ä yo rä u gå qualify te biå nä å rä kä ti kå rå bara thä tarä yaku tondå wiki igä ndå rä ranyonga ndå nyongete no nä å raigua biå å gä two å guo å gä to hä ndä ä rä a å kanyita kä ga gä aku å guo tu rita rä mwe tu å kä nyitie å guo cokia guoko hanini tu hanini maita me hanini gå igwo hanini ayo kaigwa he anga nä hokire å ndå rä u ndä rakwä ra warä kia kwä mena kå rä o kwä mena no gwa thikå icio ciothe raikarä te cia wiki igä rä å kambä rä rie å koma na kä ongo hau kwanja å koma na må tu kä reke njä ke biå tondå rä rä kenjä ke biå njä ke oro å må thä tu kenjä ke å må thä tu kenjä ke tu å må thä tu å må thä tu å koha nguo ukoha nguo kainũka tondu riu ri nginya ucio agũtũmĩra tondu riri uroimite ku ukora nigetha uthii ugatige ni ucenjia environment no riu kunyonga maniki gwa kurumira nginya kuria wathii akiri meciria athia ugathii na guku ikamba-inĩ ugaikara ndataragwo ni atara ningero wonage maundu maria moru riu ndathia nginya mochari-inĩ nigetha wone kĩimba ũgĩthii kunyonga manki wone kĩũndũ kĩũru utige uthi kĩoro kĩgĩthie igũrũ kĩoro kĩa irima kindu kirakuiria ngoro kirakuiria ngoro kiratuma wike maniũrũ ũguo ugere handu kĩgui gĩkuĩrĩire ũikare hau nigetha ũikare ũkĩigua kĩmũrukĩ gĩa kĩgui kĩrĩa nwanyita no rĩu atĩ ũthiĩ atĩ ũhingũre atĩ TV wambie kuona mũndũ tũraina twĩnjaga ũguo atĩ kararehe haha njohi no gũkĩria njohero kau nĩ gũcanja karagũcanja atĩ kanya kũinia na haha thutha ũguo ndũ mabĩrabĩraga ũguo akĩrĩ gũkũnira akũnira ũcio na ndio mũikarĩte atĩ na andũ harĩa ũguo arũme ũguo cina tabu-inĩ akĩrĩ gũthirwo kuma nginya gũkĩria thimũ na ndĩ kaũndũ ngũthiaga gwĩka ndĩ kaũndũ mboka kaino
ndeka undu guthia gwika hinde wathi kwika na tikukama mundu wakwa nginya nduri ona ki wathi ki ona komborete kanyumba wathi kujonga mari kuritia ni kaire tugakiina haria kebira ni tau nderoragira road show ini turia ngahoria gaka kohetwo na natie gaka maka ngimenyora kandeithĩtie ũgĩkinya nyũmba ũguo o kaire tukarora gebira tondũ mainagia haha njohero andũ a gũkũ thĩ yani ũrateng'era nyũmba nĩgetha ũthiĩ ũkerĩkĩrie ni wagĩkena wagĩcanja thĩno na nginya twĩragwo nginya ng'ombe ici kamagwo nĩgetha rute iria nĩ inagĩro nĩ kenagio wagĩthuthĩro akĩrĩ gũthuthĩro wathuthĩro rĩu wathi gũthuthĩro wathi test-inĩ ni nĩgetha igũ gũthuthĩro nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ wona road show handũ rĩ wona handũ harainũka TV-inĩ kana handũ harainwo nĩ andũ mũthũngũtho rĩ na orohetie wĩinĩ nĩ mũhiki nĩkĩo nginya irabu mũndũ abatiĩ gũtigana nacio permanent tondũ irabu-inĩ wathi irabu-inĩ rĩ ũkoraga mũhiki oka mbere yakwa kũina agagũthiĩ agokaga kũrehere kisi agakumujwa agĩka maũndũ macio mothe nĩ kĩrimũ nakĩo ndaramenya nĩ mũrwaru nake na ndaramenya we nĩ gũkũinia arakũinia mũtikoinũka nake no ndĩrakorwo ũkĩinũka ũguo mũtitũ ũcio akangiria atĩ egũtũmĩtwo ĩkaĩ irio icio ĩkaĩ ũcio gũtũmĩ ũcio na kono ndĩmuonera ũcio ingĩ ũkarĩkia ũkona akwendete mũno akũinĩte ũguo atĩ nĩ okire akũinia na hĩndĩ ũkĩinĩte arũmeta 50 kĩrabu kĩu tondũ ithe tiguo nyana nyĩmbo igĩthio ndacio tukũ andũ mainĩte mũirĩtu agoka agagũbĩra gwĩka we wa manikĩrĩ ũkoragwo ũkĩiga record gaka ngĩmenya ũkoragwo ũkĩrĩa kana na gũkũ thĩinĩ gaka ngĩmenya gakora kandeithĩtie kwa nini njoka mũiga record-inĩ ati hiyo kitu bado inafanya mtu hadi aliye ukimaliza haya hiyo nake ureka masturbation nginya akaringĩka ureka masturbation akaringĩka rĩ nĩ hinya wake nĩ stronghold nona stronghold yake harĩa rĩrĩ na sta ũngĩona ũcio ũreka akaringĩka rĩ ũcio ndarĩ na hiki aya gũkoma na physically gũkoma na mũndũ mwĩna nake ũguo koguo rĩu ũcio anyitĩtwo nĩyo enyika aranyongwo tukũ mũgima ũndũ ũcio nĩguo areka akarĩkia naguo ndena mũhiki tondũ kwĩ angĩ maita maingĩ ngĩmoragĩra kũrĩ ahiki moragĩra kũrĩ ahiki nĩgetha atukanie nĩgetha agerie kũringithania no ya mũhiki ndĩngĩ qualify tondũ ĩno nĩyo ya kũ-introduce ĩno nĩyo introduction yaku ya mwena wa sex na no nĩ kanitha wa shaitani hara hangĩ naho nĩ sacred-inĩ nĩ mwena wa Ngai tondũ wa kĩũmbire Adamu Eve koguo rĩ ithe ti yambĩrĩirie mwena ũrĩa nĩ yakanjire koguo rĩ komaga na mũhiki warĩkia nake umemaliza nafikiri ni kwanza unaanza ukarekodi meciria-inĩ nafikiri ni kwanza unaanza mtu wangu rĩu ũrĩikaraga hingo ciothe ũkĩenda gũcenjia mũirĩtu ũcio ũigua kana ũcio ũngĩ nĩguo akauga ucio ũngĩ nĩnjeka na ndio nina start umemaliza wakerega agakwĩra ũguo wagatatũ umemaliza magikinya ikũmi makwĩrĩte umemaliza kwani umefanya nini ukeheria rĩtu meciria-inĩ maku gatigĩro manike Saitani uka-graduate rĩu uka-graduate kwĩna andũ angĩ maraiga atĩrĩrĩ atĩ makaiga atĩrĩrĩ huyo ndiye hajui kunyonga ni lazima rĩu ũcio tacio ndindiraga nao tondũ ũcio ndeharĩa rĩ ũcio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wayo piũ ũcio ndemona-inĩ wa gũcenjia ũcio na ndarĩ ũcio ti guilty ũcio nĩ ta andũ arĩa megũkũ thĩ maugaga gũtirĩ Ngai tondũ kwĩna andũ megũkũ maugaga gũtirĩ Ngai Shaitani nĩwe nĩ kũrĩ Ngai ona ndĩimono nĩ cinainagwo gũciaigua rĩtwa rĩa Jesũ rĩa gwetwo rĩu ũyũ kategore ya andũ arĩa maugaga nginya gũtirĩ Ngai tondũ andũ arĩa aingĩ niĩ nyendaga kũndina arĩa andũ maruga niĩ ndĩrenda gũtiga tondũ ũcio rĩu Ngai arenda mũndũ ũrenda gũtiga Ngai endaga mũndũ ũrenda gũtiga nĩ rĩu nĩ rĩhia mũndũ arenda gũ-confess rĩhia nimetubu dhambi yangu ndekera Ngai niĩ ndaheraga nginya na ibuku my God my Father I have stopped it help me please help ndandĩka ibuku rĩa page 3 kaihũra nake rĩu gati kunyonga na ndakĩo ibuku ambie kwandĩka kunyonga na lazima agathi na rũĩ ũcio kwanja ndagathi kwao ũcio ndamũhenia ũcio harĩa agathiĩ magwe na ngari rũĩ-inĩ kana harĩa ũcio arauga ũguo agathiĩ na rũĩ na ndakoneka acio nĩo mathia mũndũ ũcio nĩ ndonekire ũcio etwarire kwa Ngoma direct atekwenda nginya nĩ Ngoma tondũ nake Ngoma nde record cia kũndũ gwa kũiga mũndũ ihero nĩkuo gwake no ihero rĩtiathondekagĩrwo mũndũ no ũcio nĩ gwĩtwara kwa kunyonga manke ni lazima kũu nĩ gwĩtwara ũcio na kwao to nginya thiko ndirahenania ũcio no waginya kuondeka maciari make it's a spirit arĩa marendwo nĩ Ngai nĩ ya marũa ndenda gũtiga nake Ngai amenyorire mũndũ tani ũguo mũndũ ũyũ nĩ agũtarĩria from 1 2 3 nginya ũrĩa kũrĩkagĩrĩra na nĩgetha nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkona depression yoka rĩ depression yũkaga nĩgetha mũndũ rĩu arahũke depression nĩyo stage ya mũico na yoka rĩu nĩguo gũkoragwo na gĩkuũ na ũhonokio salvation ĩkoragwo ĩkĩringaringa mũrango ũguo hĩndĩ ĩno rĩu ũreka masturbation ndũrĩ depressed depression yoka rĩ ona ndũkoragwo ũgĩka masturbation yet tondũ rĩu ũrĩa ndĩkoragwo mũndũ mwenda wazimu kĩndũ kĩrathi kĩnyitĩrĩre mũbuto
unyitirire mubuto guo mundu mumene nginya kwao mundu utangiendeka nginya ritu acio ni mani mundu ucio karike nginya we ni wamehithite na andu akunyonga manke makinya mwico riu ni kwihitha mehithaga ona taru aria mareka theci makomehithite no hindi riu igatuika depression ri agatika kumika ambire gukorwa na kuhonia depression riu hau niho mundu aingiragira kanitha ukenda kana utekwenda riu kambia gwetha kanitha na maita maingi riu wambagia kuona tunyamu tu twefara ni mugaga kutoka kitui wana manabii wa uongo wambagia gucemania saitani akurehagira the negative people in the world andu a negative depression yukirite oguo no nake Ngai hau niho arambiria maica maku riu andu aya othe tono ndukurikie twenda turikiririe ri andu aya othe mariga ni mekwenda guteithio hitu ngimateithia atia andu aya maranyonga piu maiga nisaidieni andu aya maranyonga manke piu ri ni andu taru mundu twarikie kwaria nake oguo umenye riu ni ingira battle-ini riu mundu wothe riu njaritie nake tha ici kana mundu wothe uthomete cuyo already ni maigiritwo ni heart ngoro-ini ciao na kwemena riu times 2 koguo undu ucio ndikati mwega tondu mundu utemwariria ndoe riu mundu wothe uthomete in fact majira ni ndamithoma hoi mundu wakwa ndaire ngeina ndaire ona ndina hinga nginya ritho ndekire ndiremena marara makihuro ni mucukani mucukani marara makihuro niki marahuro ni tondu wa riri arenda riu James ni araririe uria ni arenda gutiga na arahurira thimu James thimu atige riu araraga akihuro riu akihurira thimu manjira gatiri hi mundu wakwa ni huritwo ni maundu ni humani difadipito guo ndaigua ndimene riu gwika atia riu ni nginya ndirabutiro nginya wira ni ndirekire atia tondu nginyagia mundu ndakoragwo nginya na favors ndukoragwo nginya na kibari nginya kiuguo ukoragwo mundu muthaka ukioneka ugithii uguo no ndukoragwo na favor ikoragwo nduri nayo na hanini kibari kana kwendeka ukoragwo riu we maita maiki maundu maria mothe urahitukira guku thi ni maundu maku iga tu no ti maundu nginyagia Ngai ni arakwenda fiu no nake Ngai ndarenda mundu utatigite nigetha akunengere a new beginning to Ngai ni mutheru we ni rutunganaga na attack ta icio to njira waimbura maundu mani we ni uratungana attack ta icio tau turiga haha ni watumburi maundu ni utunganite na attacks ni kuma ria ndaumburire maundu macio haha nayo nayo stage ya moico financial challenge nigetha saitani akunine no mbeca ni kila kitu guku thi no riu nigetha saitani akunine akunyitagira mbeca-ini murimu-ini Ngai ndakihonirie riu mbeca nikio kigeranio kia muico kiria uhitukagirio mundu wothe unyongete manke kana ni atigite na miaka 5 kana 10 kana 2 utagereirio bara ya mbeca ndutigite na hau niho andu makuagira bara ya mbeca atia bara ya mbeca ni mbeca cikaga ukabuto wira ugataho na hena handu itekugweteire mwiroreri wakwa mundu wothe unyongaga manke emenyerere muno gukoba maru ndangihota kuriha ndungihota kuriha roni ndungihota kuriha roni rwaku bet mundu wothe wakunyonga manke ndakana bet nginya bet cia thimu-ini cia mibira amenyerere muno gukoba roni o rwothe nginya Fuliza nginya Mshwari atige akare ya thino yake ona akahoya tondu wa kofa roni waigirira roni ru waigirira handu record ciaku cira apply wewe mundu wa masturbation ndakora rutirihikaga na kesi yo apply undu mwana andu aria manoragana andu othe manaita thakame ni uigwa guku thi magitaho na maundu maingi matiganite riu turari uhoro wa kunyonga manke kana masturbation tha ici mundu wothe kwanza we guilty tha ici aingi ona ni ma respondete makanya ni ndina roni na gutunyo kuhenja kono uyo na kuyo taru ange marahenja history ciakwa ni maicita njete ate na kamurangiri magana meri ndajite ngi magana meri ciothe ndaigite gathi ciathika ni taru henda ndakoragwo ndengite ndatigari tubeta tari no tunginya bengi twokire ndatwaragirwo mwiretu ngareherwo tha ingi citangitarikika ona thani cikani na nginya andu guku thi mundu ucio aroka na ritwa ria kanitha na ni mwaka kuni nginya kanitha kuria athiaga uigite ngiri ciaku twendi bengi mwathi mugakanya ukamurutira ukamuri ati ni tha taru ne maandiko ni saitani urakunina ni ugatigo na zero na ino cio gathira riu we batura we stage ni yakwa ga ni stage yakwa urathiri atia kuma twoka twarehe cuyo haha ri ni nginya ndanaga gatukutuku ka roni concentration yekiaga nginya ya wira mbia kuhoro bara financial na ndai na tuthire tungidari na kumbere tukirugamio riu mundu ambagia kwaria na mathire na thire ni to ni njui horo wa thire ni utuma nginya mundu athia akiarageria barabara-ini kindu kiria gitumite ngoro ngequalify utuku na muthenya ni ati nie ndina nginya handu ndina nginya pressure no ni nginya thaici ndi haha ndiragerera bara ya mbeca na ndi stage ya muico koguo mundu uranjirorera haha so-ini ino
na no aranyonga manke no aregoca ndagatiga na no aruga ndire na tubesha no ara chat na hiki na kioguo amenya atakinyete stage ya kwaga mbeca kiu nikio kigeranio kia muico kira kirari ni ibakigeranio na hau mbere kirari kigeranio gia giko ni mecira mena giko no watiganie na hiki riu urehagirwo mabisa ugaturaga ureheirwo tubiga twa hiki riu icio ithiragira kanitha-ini icio ninagirwo kanitha-ini na magongona na tikanitha ciothe kuri uthoma kanitha ugatwaraga iheo ciaku haria mathabahu-ini ugatwara wigirire iheo ciaku utekunoga ni ndoka na ngiri no ibahasa-ini ndoka haha ni ukumihoire wi mucie ndamiga ha mathabahu-ini indetere meciria makwa mathere na ndirauga magongona mathabahu na tikanitha ciothe na ni magongona maria makwa mothe ndanaruta ndutete kanitha-ini wa CFF toti wa mundu wa kwita ni wa mundu wa gwitwo ni Ngai na Ngai ne tuteithite kumenya makanitha maria mama guku ni nyingi muno ndiracina nginya andu mekirite makunia tondu andu acio marekira makunia tondu marenda kuinia andu aya manike tondu me guti kundu gutwara totarure ndaruta iheo ciakwa ndarutire na ngigwa ni ndarekio na ngigwa biu ndi free koguo gacira kana ndirabatara tha iciri no gacira gakuona mbeca nginya ndina cioneki mundu ndakorwo nginya na cioneki mundu wa manike ona kimwe ona wiroragira nginya nyumba ta ici kwanja ta mĩako structures mahenderero mundu amendaga riu muthe maenderero mahurite thiini wakwa kumotivate andu kumiriria andu counseling atwana tunini na kwenda twana tondi ndiendete nginya twana twakwa ngiruta iheo ngira Ngai ni iheo ici ndakuhengera hote kwenda twana twakwa ti kwenda urenda ni kwirorero ciana ici ni ciake ikarokera ona Satan ndendete ciana ona ndendete ona kamwe kana kwanja tu ni tu andu aria mamuwoshipaga tu ni twendaga muno koguo hindi rona ndendete kana gaku ungigateng'ora ungikoraga ukaruta muoyo ri ithe ndwamuthinjira ithe ndwamurutira igongona riu muthe utona twakwa tunjuhagirira nguo-ini tu ona itari mbeca kinya taruta muthe uyu toni ndi bankrupt ta icirire kindu urathire bankrupt atia kuhurwo bara ya kwaga mbeca ugataho nginya indo ciakwa igitaho wagithanga Saitani no we ndiyumitie biu wakahe ati ona muthe ona ingiria mwanga kana ndi ngima na cai tugutheka nawe nawe nguku irathiruka nda yaku na ndie ndare ngima na cai kana ndare mwanga tau muthe ona ndire mwanga muthe rathi na cai na ndakwa hi sawa hana kana ndi handu ndameka mathabu ma chemistry atakana gwika mathabu ma tianga gwitigira ati kana maguoya ma mako guku thi ona ndi handu ona ndingitigira nginya kana president no indo ciaku irathire ku indo ciakwa ni mahinya mangorire no turwaga bara spiritual warfare tondu wokirira Saitani ini wakimukira nda wega twere andu aria maratwira maundu ma turarekondi bara kai no ciukaga guka muno acio matioi nie ni ndiramera ona ndirakura nginyagia ndagitari kana mundu wa muthomi wa science kana muthomi wa mabuku ndoi Nicodemus oragia Jesu ati guciarwo ringi niki born again ni uri athomete ucio ni muthomi wa mabuku wa Bible Nicodemus muthe mundu thomete mabuku ndareka masturbation o mugithina mukeng'eng'ana nake ndoi mundu toyo ni kirimu kiaguo ucio ndoyo na mutu ati mukira mwiranaga hana mundu ati ni ndathomire ngikora kibawa ati githomo hau mbere no ngurukire riu mundu ucio no mute mahinda nake muno no akorirwe raini-ini yaku riu aya turaria nao ri maikarage makimenyaga mundu wothe mana nyonga manke stage ya muico nigetha amenyeke kana ni guqualify kigeranio gia gutungatira Ngai kigeranio gia guikara thi miaka iri arenda ni kwaga mbeca nigetha riu kuma hau okira toni mbia ciakwa ciothe ciaturaga ciumbukite nduru mundu ahurokia mbeca ona ria othe twaritie nao mara ni ndiga ona ndihongithwe ndia ndiga ciringi ona imwe ndungiiga Satan ndarenda uige kiri kanitha wake Ngai arenda kwa Ngai kwina wisdom kugea indo tukahota kuonjorithia wisdom wise kwa Satan gutire wisdom uni kwananga kuharagania kuriania graton gukoroka mundu aria ndathamanagia na mikao nigetha manike thiagire biu cabaci nyanya uguo njahi kathi mucinga ria matumbi nginya methi urareta muciaire uthuthire mwiri waku ugie na hinya na icio wale nawe utuku ucio ro mai na gicuba kia mai hau ikurukia mai ta nyamu ndwiru no kunyotora nyota wanyonga manke ni uthithinaga muno thithino ta nyamu ithe ndakwa kanitha wa Saitani wa kunina mundu tondu ri nona mundu akoma na mutumia wake ni athithinaga na akanyota kana ABCD uguo nona manke na rumu nona wa Saitani are wa thithinaga kanitha wako no rahira tondu itho ya Ngai ni tho ya Ngai ageragia gwika opposite no ageragia fiu kugeria gukinyira Ngai no yari muraika wake no ageragia fiu kugeria gukinyira njira cia Ngai. Does it mean andu ingi muno maranyonga maniki twiruragira guku muhuro uyu wa riwa thi niguo thi hana na ni wandu aria ega muno makioneka nginya atongoria no ukire ikita ndugikinya miaka 50 utathirite miaka 50 ni hinya muno igo mundu auga na miaka 50 kana 60
nyamu ciana wathirire riu kira meka maingiraga record-ini ndi magurukire makingira njohi-ini to nyamu icio ni iguthicithe hinya waku taru wina miaka 30 wina miaka 20 kihiko-ini na 20 hinya waku uthiaga uthirite ukinya miaka 50 urathirita remwe ugakua urathio werekeire kahuri ukinya miaka 70 methiori ni yukire merimu ino yaragwo ni andu yokoro-ini mundu wa muthuri no akone ni ethaka na handu ndinoraga andu akuru nginya magathĩũkĩra burana thĩinĩ ekĩra burana thĩinĩ ĩtatumĩkana ũngĩona mũndũ ũrĩa burana thĩinĩ rĩu ũcio nĩ kahono kaburi aramis na mathiaga mathiko-inĩ mũno andũ acio burana kĩgoti na riũa thaa 8 ma over 60 na kũu rĩu ũcio Macembe nĩacokirie thito rĩu Macembe ona Saitani harĩa ara compete harĩa Ngai arĩa generation irathondekerwo rĩ nĩho aroka kũnina tondũ enda kũnina generation ciana cia Standard 7 rĩ ciana cia mĩaka 9 citarakinyonga manke araikara akĩringaringaga ũguo kaka no wakinya mĩaka 13 kaka no wakinya mĩaka 14 ndikanyite ndikataki rĩu kana kau gagĩkorwo he handũ kahahĩngĩcanire mũrera-inĩ wako Sunday school wewe baba he handũ takanyitire wega kana ũkorwo wanyongaga manke na ndwacenjirie ona koru Saitani kwina andu ingi muno maraiga atiri tondu ti muhiku ri na nerenda gukomania na mundu egwika ate nere tifa kinyonge muke ndire muhiku na ona kwina andu ingi maratira meja ya buri na matie na andu kugo megwika ate na maraigwa mwiri ni wa arume ona arume na atumia acio ni ingi ma advice matigeke uguo that is ungodly Ngai no waingira kundu keruta maundu macio mothe ciko cio tau nona guita hinya ucio wociari nginya murutaru uri arahuthira nginya method ya family planning nginya wikihiko-ini thaa ici akahuthira kondomu agakuja kondomu na tissue agate iyo ni masturbation iyo ni recorded ni Saitani ni masturbation andu bahuthagira kondomu sasa ndi kundira thi kokarikia ukona hinya waku ukawikia ati na kadustbin na hau ati ukau flash kari kingeu ikire yo ehithe ndikikeu si othe tinya wora arothe ni maika masturbation uthingu riu ni turaria horo wa uthingu purity mere guthera atia andu marikaraga atia me controlled ati no uhote guthii nginya UK na wikare ku mukiaragia na mutumia waku uke uhote thikũ icio twendete cia mutumia cia muthiũrũrũka no cio wa mwĩrĩ wake gweterera ni atia riu ni kirira kiu giothe nakio nginya na thĩinĩ wakwa Ngai ni anjĩkĩrĩte kirira gia gutia mutumia waku na mahinda make hindi ya period ukamutio ũũ na riu gĩthiaga nginya gĩkaingĩra nginya gũgoka nginya natural family planning ni icio ciothe nĩ hetwo nĩ Ngai nginya horo wakwa kũhũthĩra ndawa cia family planning ngetha tũrĩre fibroids na tũrĩre cancer yũragaga ũũ nĩ yũragaga ciana cia 4 na 3 na 7 na 8 tũirĩtu cancer ya cervix kũrengo nyondo cancer yũragaga andũ acio maingĩra kĩhiko-inĩ okay ndera tũrĩkĩrĩrie tũgwĩka atĩ nĩ tũrĩkĩrĩrie rĩu rĩ niĩ personally mwĩroreri wakwa mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũteithĩka thaa ici nĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyitana na niĩ thaa ici na support mũndũ ani support in fact no ũtarĩte nawe na thimũ ũngĩ support ministry yakwa kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya thimũ ngũheana hau niĩ rĩu nĩ ngũkũingĩria category-inĩ ya gwĩka counseling nyendete we ũrenda gwĩka atĩa ta twĩre niĩ ndĩrenda gũteithia andũ no gũteithia andũ atĩa ndĩrenda gũteithia andũ kũmarĩria cararũku kuma nginya rĩu ona maũndũ maya tũraria haha ti detail tũraria tũhĩtũkĩre igũrũ niĩ rĩu ingĩcemania na mũndũ wa kũnyonga manki ũrĩ nginya kũmũrora nginya maitho ũguo twĩ nake rĩ maitho rĩ nginya ũthiũ tũranĩte nake rĩ ngũmenya nginya stage ĩrĩa rĩ na nginya ũtukũ nĩ ngũmenya nginya nĩ areka ũguo twagĩa na connection na mũndũ ũcio nĩ ngũmũhũrĩra nginya thimũ nginya twatua kwaria na mũndũ nginya tũraria nayo na thimũ maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩraga rĩ tondũ nginya Ngai nĩanengerete prophecy ya ũndũ ũcio kuona mbere kakuhurira thimũ tondũ Ngai ndirahũthĩra mwĩrĩ ndirahũthĩra mwĩrĩ handũ ingĩhũthĩra mwĩrĩ ingĩthiĩ kũ ndĩrahũthĩra Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa mwĩto rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtĩkĩra kũnyitana na niĩ thaa ici wĩrĩ gũcenjia ũcio nĩ aga celebrate kĩhiko ũcio nĩ akarũgarũga nĩ agekĩra mbete ya kĩhiko ndĩmũteithĩtie nyendete tondũ rĩu niĩ ndĩ category ĩyo niĩ ndina thĩna wa kĩhiko niĩ ndina thĩna wa maũndũ maya wa ũndĩre atĩ rĩu gũthĩnio nĩ hiki na ndigacoka na kũu nĩ ndaumire tene rĩu we ũrenda atĩa nĩgetha ngũteithie kuma na kũu rĩ nĩ ndĩragũbatara tũcemanie nawe physically aingĩ ona nĩ amanjũragia tũngĩcemania atĩ no makĩrĩ Kenya yothe mahurunjũkanĩte Kenya rĩu na ngoretwo nginya ngĩhoya Ngai faithfully enough atĩ angĩnengere rĩu gĩikaro gĩa kwaragia na andũ ta acio gĩkuhanĩrĩrie na kĩndũ ta nginya ta rehab tarĩ gathukuru tondũ andũ acio nĩ mũrabatara gũkorwo nginyagia mwĩ nake andũ acio nĩ andũ marabatara nginyagia arĩa meciria ti marenda gũcenjia nĩ arabatara nginya mũkorwo nĩ mũraikara nake ũhana tarĩ gathukuru wathondeka kũndũ nginya wĩ nao kũbũndi nao nĩgetha andũ acio nginya tondũ gũtirĩ na tactic nayo nginya ya mazoezi nginya kĩrĩa ingĩka na andũ acio
uria tukwenda kunyonga manki nigetha utige gwika ri ugwika ate kuma hau energy tondu energy yukaga utanyongete manki no nginya igakuririkania ugwika ate ni mahigo kwaya ni macuma ukuruta wana uriku nigetha tondu no nginya wike kindu kia wana ki urimo ni ndategera nginya kilomita 10 ngiuga ndigwika tiga nani kilomita 10 ndiete nginya thagana kuma Murang'a nginya thagana na hindi ndu gwika watengera ndigwika utuko ucio ni ngutobora rucio gakonde mundu hotanite muno riu ni ucio ni urimu wakwa ngika guthithaga na maguru mundu wakwa guthie kilomita icio ciothe maguru kilomita ta 30 ndi ureka maundu maria mothe ureka morimu guthie gwaturithia cucu mukuru ruku handu no kwenda kunyonga manki ugatura ruku gwa cucu wina karutundu ha githuri ugu gatura ruku kamubangira nginya tukuriko o manyo tathi gwetha kindu gathie gwetha kindu gwetha wakurira mundu kiugo free of charge uko ingita ndisa na mbago wauma urakarite muno wathie kengurure kiugo gikaga kiurimu no mundu ucio nginya tamaka mundu wothe ni ndanateithia ngenda kurwa na kunyonga manki othe ni manjigire record ni ati ndanamateithia we wanateithia mundu tukirikirie ni tondu matharo mathiite wanateithia mundu agatiga kunyonga manki reke njuge ndateithia mundu agatiga kunyonga manki mundu uyu kimuteithia ri ungenda kumenya ni uteithietie mundu agatiga kunyonga manki ri ni akinye kwiturura tanie aheanage uhoro ucio angineana riu uhoro ucio ni ateithikite ni benefitite kuma kuri we tore tuga mwarimu anathare nyonirie kumira kinyania giki na ndeho mwarimu cio thomithie ciana nyingi riu muthi uri aria ngeretie guteithia ri ni aria ndirariria na ni riera-ini at least 20% magacenjia makahana ta mage gacira-ini na makamenyaga ati maciaro maumirira acio ni ogoretwo ngiteithia no ni ndirenda mundu ucio tucemanie biu reason ciothe ni ona noti guti kindu nginya itari nginya guti kindu itangendeka nginya noti kuma ye nginya zidi ni ngukwandikira nginya noti uthome uthio githoma nginya noti nigetha ukagithoma noti oko ni ndaki advance ndage nginya thimu ta ici tugukiaria thimu-ini kana kiuguo ukwenda tuguteithia atia riu tatwire ni tha ici ndirenda uteithio ni tha ici uteithio wa mbeca tondu mbeca ni mambo yote na ingigĩa na mbeca nĩngũhota nginyagia kũgĩa na thimũ njega andũ arĩa marabatara thimũ matondeka rĩngĩ membici tuga chat nake thimũ tondũ free niĩ nĩnjaga nginya gũkoma ngĩaria na andũ acio nĩ marakũhũrĩra thimũ wakorwo mateithie mahũra biũ niĩ ona ngĩra mũtumia wakwa excuse me I want to help my people tondũ nake mũtumia wakwa nĩndamũikaririe thĩ ngĩmwĩra ndarĩ no tondũ nĩyathĩnirie kĩhiko gĩakwa nyamũ ĩyo kĩambĩrĩria rĩrĩa amenyire kumbe ndĩna mũrwaru hana ũũ ndikũthi tondũ nĩakũnjaga nguo rĩ akĩnyita ta mũrwaru akiambia kuhoera ta murwaru akiambia guthuthira ta murwaru ndathire honete mwena wa gitanda tondu mwena wa gitanda ru mutumia urakora nenda kuhanguo nikina ningutigeire ngiri asa we kwa utundu ureka eni ona rigwa ni ambitie nginya gutema we murume namba cigana ungikaigwa mundurume urero we namba cigana ni mutumia wothe ona muthuri angiaga mbeca kana kure hopeless ate na akone hota wira wa gitanda ndungitwo mundurume namba cigana andu metagwo mundurume namba cigana ni kure mwene wira wa gitanda riu no ngena muthuri ena nda nene handsome ena V8 na ndarahota wira wa gitanda ucio ni umbuthe ucio ni tiri muthuri ucio ni tiri nyona ndoraga andu gukubara mundu tangihota kurikiria mutumia yake gita mutumia kumwire thank you my king ucio ni tiri ona ngethi na V8 ona ngeria githungu ona ngeria gicaina ona ngihunjia atia atekota gutatisha mutumia yake gitanda-ini ucio ni tiri mutheri mundu atiga gutuika tiri akworifa gitanda wakicirie mundu ucio ikubavu edi wake mundu ucio ni muhiketie ni mutumia waku ate tiru death will do you part kindu kiria tafonda koniki niki mutumia ucio atona akwa no sex ndangĩakomina brother ciake ndakomina neighbor atoiga mundurume utangihota gusatisfy mutumia yake ta mutumia amwire yes my king you have done something ni tiri ni kubavu ni mundu riri ni muhiano wa mundu is there ni kuri na hope ati ni kuri na hope is there any hope there is hope 100% hope why ndauga gwo ni tondu wake mundu wothe uraigwa ni nyoga man kena ndikita kunyonga man akiri James yonge ni mundu urenda gutiga akiri nie indi ndikwa ni ndandikaga ibuku I have stopped it ni ndenda gutiga ngethaga atarani ngathia nkio ndarari horo wa sacrifice tha ici ni ndaigwa arua muno ngiruta mbeca cia guku cancel no na kira ndaraguspea ndarakũnengere wa ndoro ragutara arakwira sararuku tondu we already the victim ti mundu ondu ucio kogwa aragukundia kirira giake arakunengere githomo giake we uthio geke uria gwika tona maita maingi ndauma counseling ndathia nyoga manki na ngamba ngehitha atarani yakwa muno ngamehira arabe ndirekire tondu babakagira banyendegeria guoya no menye weka nitukamenya riu kwenderio guoya kuri akiri advantage akiri ta mundu ndina victim haha ri ngukimenya na ngumwenderia guoya
nigetha ngithii gwika kaiwa ucio James haya riu ri waiga tungiguteithia na ungiteithio na mbeca no hote kuhingura ministry yaku no hingura ministry yako nie kindu kiria thaa ici kanua gaka gakwa ni utonga kuri andu ingi muno thi wow kanua gaka gakwa nona kanua gaka gakwa ni utonga na kaba utonga wa ngoro utonga wa meciria gukira utonga wa indo icio cia thitwonaga andu macitigite gustiga indo cia guku tatuhe namba yaku nigetha mundu ngenda gukinyira amenyage gukinyana namba ihana atia namba yakwa ndicenjetie ni namba imwe ya Safaricom 0703 58 71 31 0703 58 71 31 iyo niyo namba ria huthagira na nginyagia thaa ici ndirari haha namba iyo ina tumathire nginya tuingi muno guo nie maundu makwa njukire kumaruturura haha na we uranjirorera na we victim thaa ici ndirari haha ungindeithia kurwa bara eno ya nginya tumathire tu ndiragerera wateithia the right person wateithia ndagitari waku wateithia mundu uri uguteithia kuhotana wateithia Victor ndũnateithia ati mundu wa guthikira fudu ndũnateithia mundu wa guthi kwananga wateithia Victor ati nie ndire kuhoyagira kwi Ngai na maritwa maku ndire kunyitaga ta my brother ndire kunyitaga ta murwaru na ndingigucambia tondu kindu kiria kiru ni guthii gucambagia mundu na maritwa make koguo nie mwirori wakwa na mbeyo yakwa ni ndaheana hu ni yakwa ya thimu 0703 58 71 31 mundu ngituma kindu mundu ngisupport ministry no hena handu hekurekondwo ati ni asupport ministry no support ministry yakwa tondu ndenda nginyagia thimu njaga ya kuruta wira ndenda kwirugamirira tondu nginyagia ndungigiteithia nginya andu tarukiirwo kana wicagi kana wi muhutu thina wakwa munene muno ni mbeca thaa ici mundu ngenda kundeithia okay no akorwo kiheana namba yaku kiugie horo nigetha turikiririe nie nguga ndakena muno ni tondu wa hindi no show ino twagia na inywe ya guteithia mundu mwiroreri witu mundu wothe wi Kenya na nginya andu ingi ni makoretwo nginya makimenya mundu wikaga kaundu takau atumia angi ni makoretwo makimenya athuri ao ni mekao magakira nginya we mutumia wi hau na ni wamenya muthuri waku ni ekaga kaundu gaka ndugakire na undu ucio tondu ni undu nginya ungeni na nyumba yaku uyu ni undu ungiario mbere ungiteithia nyumba yaku ithi na mbere tondu ndiukite ha gutigithania kihiko ndiukite ha kuga ati kihiko kina ciana igiri ati mutigane kana guka guthukia muci wene ni njukite ha tuthondeke hiko turugamie hiko tondu njugire oro haria kiambiriria ino ni right of passage number 3 tondu right of passage ziko ciinya number 3 niyo irageria guthukio nigetha generation ithire nigetha shaitania ni na ruciaro nigetha tuhane ta twakinya matuku ma muico tuhane ta twakinya muico koguo we uranjirorera hau nie ndi haha ndi tayari guguteithia nie ndenda kuga uhoro na njuge ati nie ndi tayari kwaria na mwiroreri wakwa kwaria nawe we urenda gucenjia gukwariria na njira itiganite na wenda tuonane nawe physically twarie nawe nginya ucenjie ona ni muthenya umwe ngaigua kihura makofi maku ati na wacenjire kuhitukira kwi James tukagoca Ngai uria turaga moyo hamwe. Thank you tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthikiriria rukano ru na njira nyingi. It is sure andu ingi muno maragera mathina mana nikio mukoretwo mugitwandikia na tukoiga tukwenda guthina mbe ko tugiteithania o togu turiga turarwa bara nyingi muno na andu ingi muno marakwa magiteithika na no tukumusupport nigetha hihi andu ingi muno mathina mbe na kuyumira tuthina mbe na ko tukimateithia nigetha makorwo makiuma thiini wa maundu maya turakwa tukiri muthenya umuthi tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthina mbe na gututhikiriria thina mbe na gushare gusubscribe na comment tukagucokeria ngatho cia mwanya handu-ini ha mundu tagwo Charles Kahari nije tongo wa Karanja MC mubui wa Mbere ya Marigo ugie na mahinda mega.